Mihango ya President Uhuru wa Kenyatta ya kwihurira ndebe mbere ya githurano kinene imwerekeirie kaunti-ini cia Pokot na Elgeyo Marakwet. Akĩarĩria aikari taũni-inĩ cia Kiwawa na Konyao nĩarutĩte rĩtana kũrĩ andũ ethĩ a rũrĩrĩ rwa Pokot gwĩtĩkĩra kũhũthĩra hinya wao harĩ maũndũ ma gũkũria bũrũri handũ ha kwĩkuruhania na ciĩko cia kũrehe mbara. Na sisi tuko hapa siku ya leo tukiwaomba wenzetu, jameni, tuendelee pamoja kutembea hii barabara. Tunaelewana wenzangu? Oho niamorĩtie metĩkĩre gwĩkĩrĩra ũhoro wĩgiĩ mathomo nĩguo kũmahotithia kũgĩa na ũmenyo wa kũmahe mĩeke ya kwandĩkwo mawĩra. Tena tukawaambia kama Wakenya wenzetu ya kwamba kama kuna mzigo mkubwa ambao Wakenya wamebeba ni kila mwaka, hata kama tuko na elimu ya bure primary, ikifika wakati wa mtihani mtoto anaenda kufanya mtihani, lakini mbele ya apatiwe certificate anaambiwa lazima ulipe mtihani. Tukasema ya kwamba serikali ndio sasa itakuwa inalipia Wakenya mitihani yao. Ihoya rĩake kũrĩ ateti mwena ũyũ marĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee kana KANU nĩ gũthingata thayũ rĩrĩ twerekeire gĩthurano-inĩ kĩnene. Sigor Sobaikokwo. Mbere ĩyo munini wake William Ruto nĩakũgĩte na mĩcemanio mĩena ya Sigol na Sina marĩ hamwe na gavana wa West Pokot Simon Kachapin na mũrũnawe wa Elgeyo Marakwet Alex Togos. Nĩokĩrĩire mwaho wa NASA nĩ ũndũ wa kũingĩrĩra ũheani wa kandarathi ya gũcabithia maratathi ma ithurano, akiuga nĩ iremithia maretha kuona matiharĩrie gũthiĩ gĩthurano-inĩ. Kupanga reli hawajui, kupanga barabara hawana habari, kupanga mambo ya kina mama hata muktasari hawana. Sasa wametengeneza mtego ati ya kutega watu wajinga. Kuna mtu atashikwa na mtego Sigor hii jameni. Karne hii 50 years after independence, kuna mtu anaweza kuwekwa na mtego? Mtapiga kura kwa hiari yenu ama mtaingia kwa mtego? Ni Jubilee ama ni kitendawili? Mnasema ni Jubilee? Hebu nione kwa mikono wale wanasema ni Jubilee, Jubilee. Atongoria aya nĩ marerĩgĩrĩrwo gũthiĩ na mbere na kambeini ciao icigo-inĩ cia Rift Valley na rũgũrũ rwa bũrũri. Andũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.